Yes, kwa maritwa njitagwo Karanja, DMCA wa Naivasha East. Na guku ni kugiire na njukaniririo na nditimurana na wari mwari. Tondu the reason iria irathire guku MCAs thutha kiama kiria giathana guku ni UDA na nikio kina majority ya bunge thiini wa bunge eno. Riu miaka iri ri andu makoretwo majority leader ari Alex Langat. Riu Alex Langat thutha wa miaka iri andu maikara thi kiama na MCAs maikarathi marona Alex Langat ndagiriire ni atutwarite uru tondu wira wa bunge ni oversight. Riu oversight ikagwa andu makandikwo mawira matari na maratathi, andu mageka ati horo wa ngirigaca ikarehe thina, horo wa sports riu andu marona ati bunge no kugwiragwa na ikagia na ritwa riuru muno kuri muingi. Riu ni undu wa horo ucio ri andu maraiga atiriri mundu uyu ni ehere twikire na tondu gukoretwo na MOU ati speaker agikorwo Mugikuyu, deputy speaker agi ni gukorwo atari Mugikuyu mukarejini. Riu tondu guria gwathire speaker atuika Mugikuyu, deputy speaker atuika nake no Mugikuyu ri riu gituika automatic giti kia majority leader ni gia Kalenjin. Riu riria turonire ni kwagia na thina ri ithio tugeikara thi Kalenjin ri magiikara thi magituhe mundu uria marona ni mwega gutongoria witagwo Mutai. Riu ucio ithio niwe twaikiirie ki kura akinyita kura 33. Riu 33 ni cio cia andu aria maikiirie mundu witagwo Mutai ki no riu ri nake Alex ri agitengera igoti-ini atengera igoti-ini ria tribunal ri agiuka akirwo niwe ki majority leader. Riu hau niwe akoretwo na thina tondu andu maraiga atiriri Alex Langat aratindikiririo ni executive o iria alemetwo ni kurora tondu igora atuika ati ndungigituika we no we murahura madiru na executive ucio ungi tuike ni ukumi oversight. That's why andu mekirire Mutai tondu Mutai ni ekwota kurutithia wira uria wi assembly, the three roles of the assembly ambayo ziko hau nigetha maundu mau megie corruption cia indo cia sport, andu maria megie indo cia agriculture, maundu maria megie supply ya indo iria onire cia youth empowerment haria gitikira arutwo bia ukaigwa kendio 400,000 uguo niguo koretwo wi thina. Gugu tukaiga atiriri the role of the assembly is cardinal oversight. Tago Philip Wanjohi wa Derito, MC wa DRR na ni minority leader County Assembly of Nakuru. Tucemanĩtie haha twi the minority parties, kiama kia Jubilee, kiama kia ODM na kiama kia Safina na independent candidates. Tutiri haithu wothe tukorwo turi andu 24. Nitumakite muno ni maundu maria marathii na mbere thiini wa bunge eno itu tondu for the last 3 weeks bunge twikite paralyzed. Kiama giki gitagwo kia UDA makoretwo na grupu nyingi mena majority eri umwe mweru ungi mukuru na ithu turamera atiriri andu a UDA mucokanire nyumba yanyu tondu nyu muratuma muikari wa Naikuru agakorwo ndara develop. Nitugura mswada gukite bunge umuthi uhoro wa health na ira ni rarehetwo no twiko wa ku discuss agenda ya mai ni rarehetwo ndi na discuss agenda ya farafara ni rarehetwo ndi na discuss ugo turoria atiriri andu aya akiama giki kia UDA mucokanire nyumba yanyu tondu murahetheria andu aikaria Naikuru nyumba ya UDA cokanire tondu Naikuru nio maracafa ni undu wa maundu maria magirwo gukorwo magika. Ugo nike tucemanithie muthenya wa umuthi na bunge umuthi speaker ni atuika wa kumihinga na ithio cia maici gituti na thina ithio turenda bunge hingurwo nigetha Wanjiku uria matutumire turi kiama kia Jubilee, kiama kia ODM na independent candidates nigetha county itu tuike ya guthie na mbere. Independence aria twi andu mugwanja ni tunogetio ni ubuthi uria tuonete bunge na tukahoya andu a Naikuru majire kurora utongoria uria matunengerire ni utongoria hana atia tondu andu aria twanengerirwo amwe matio nginya bunge uria agirwo ni guikarwo na matire mathoma nginya standing orders no ngimera nginya ma interpret a single standing order matio nginya bunge ndwagirwo ni ku demonstrate wagirwo ni guka na procedure ugikorwo ndu muna ndugukenetie ugaidwo na tondu nginya kwina andu maandikitwo nginya legal officers mahota guku guide koguo twina thina na tukahoya riu rescue kuma kwi Wanjiku majie kurora utongoria uria matunengerire ni utongoria hana atia. Njitagwo Rose Gathoni Njoroge DMCA Girigiri ande ngwenda kuga ndugamano ino ithiini wa nyumba niracokia na thutha maendeleo ni tondu kungiaga cikaro gutiri undu ngithie na mbere uguo he bata ndugamano ino ituike ya gukinya muthia nigetha kugie na muthii wa na mbere wa project iria cie ward itu na ningwenda kuongerera njugi atiriri majority leader uria urariho witagwo Alex Langat we mwenyewe ni ugite ni anogete ni wira uyu majority leader ucio akoragwo ndagitari
na ugire we athondekaga ngiri 30 na ndagika 10 thini ya wori to ya MCAs ugo wira uyu ri ni gutindikiririo aratindikiririo ni wira we atarenda nyasarendete no neta kwina hinya fulani uramutindikiriria korwo giti-ini kiu ugo no hoe tuge na wiyathi wa nyumba twetikire kugia na mutongoria uria kuhota gutongoria waheshimiwa na nyumba kuringana na wira wa oversight. Ndingihota kumenya niki kiratuma executive yendereithie mundu umwe tondu angikorwo members aria ingi ni mamuregete ri it would be honorable for the executive witikira mawoni ma aria ingi. Mundu uria warehwo ri executive ina uhuru na no ihote nginya kuruta wira no cio warehwo tondu nio mena hinya wa gwika uguo. Uguo guthinikiriria mundu mwandu atarendwo onake mwenya ndai na thayo ona ucio turatindikiririo ena stress already ni ugite ndarenda giti ni gutindikiririo aratindikiririo uguo no nyene they give us that honor tuge na emero uria turenda ni the deputy leader of the majority party na tuikaranagia nake giti haha na ni ugite ni anogete Njĩtagwo Lea Wambui wa Ng'ang'a MCA wa itura ritu ria Kabatini na ndacagurirwo na kiama kia independent ndacagurirwo ndiri an independent candidate na muthenya wa muthi turi arakaru muno tondu ta mweri mugima muthiru ni tukoretwo tukigieka thiini wa bunge no itu tondu riria tuoka gutire motion ono mohitukaga tariu ndarora bare iria turarua muthenya wa muthi wathi ground ndigwiciria kuri MC ono mwe ucaguritwo gwake gutari na thina wa barabara ndigwiciria kuri MC ono mwe ucaguritwo gwake gutari na thina wa thibitari na riria tuoka guku bunge gutwike ati ihinda tariri tutingihota guikara thi tucire undu umwe ni tondu wa andu eyendi tondu riria maroka kuruta bara thiini wa bunge citari na gitumi icio ni bara cia gutucokia na thutha ihinda riri tufatie gukorwo tukibanga mibango ya uria grade cikuingira barabara tuke guku thiini wa bunge tuhitukie mijadala iyo tuke tuhitukie tariu motion tocio tuma naguo wa thibitari tucoke tumbe hau twicirie ciana citu tondu ni ciracokire cukuru ri cikuheo basari atia na ciguthoma atia no riria twakinya ati tuoka bunge no bara na ngui ri icio itiratuteithia na no twihoe muno andu a kiama kia UDA tondu nio mehokeirwo bururi uyu witu ni muingi kwa ihinda riri macokanirire kuma haria rugongo maikare thi maiguithanie matwire atiriri ni majority leader uriku tondu o hindi yo riria marehire na makiuga ni macagurana speaker ni etikirire na tha ici ri speaker ni arehete kutonda mararega kumiathikira ndiki magicotagi issues ciao matige ku paralyze bunge yothe ndi tondu wa kiama tondu kundu guku twacagurirwo ithuothe na mundu wothe acagurirwo nigetha anyitirire wodi yake koguo nayo raia na kuria ri reke matige kuhenio tondu tariu turona propaganda igitwarwo na kuguo ate ne turaraba stamp tariu uhoro wa rate niguo ndirona gaira ndiramenya niki kiratuma mahenanie na kuu ni ku insight they are inciting us kuri community koguo no twihoe na gitio kinene muno kuma kuria rugongo kuri president metekire to put their house in order na nigetha tuhote kurutira Wanjiku wira uria matuheire. Hamari twajitagwo Virginia wa maitha wa Gicanga MCA wa Hell's Gate Ward Naivasha na ni chief whip wa minority party thiini wa bunge otoguo wenzangu mauga wiki thatu thiru gukoretwo na haro cia kiama kia UDA uhoro wigi majority leader no tari majority leader gukite report igire gugiuka ya mbere ya kuruta majority leader gugiuka kotoda ya kumulin state na Naikuru ri twina ngumo njega muno ya kwa gutia kotoda so speaker na wisdom yake akiona ni wega atie ki kotoda na githoma kotoda na gugituika mathima soti maundu ma igoti-ini no ru handu ha guthi igoti-ini ri macoketio horo nyumba ati speaker ndage make communication ni rwimbo ruria rwi nyumba iyo kwa uria i nyumba iyo one kwenda etherwo handu nationally riria kwagia maundu magetwo magathi kuina no ru meinire yo yao ri ithuĩ ni iratutesa na haria kihoto kia UDA kirathirira ri
niho giakwa ta candidate akata member wa assembly wa Jubilee kiranjia. So matiagirirwo ni kuhotomia kihoto giakwa ya gukorwo ngienderea na maundu ma andũ Hell's Gate. Tha ici ire marauga nituraheo mbeca ni governor. Nie ndionete mbeca cia governor. Kiri ingikorwo ngitindika he governor ri niongerere ngirenda na iria tumwirite ongerere marori tondu faracito after mbura ni irathukire muno. No riu angikoma ina guku faracia oni cia thondeka kari ndikiri na thina na hau no mareke nie ndindeke miswada ya andũ akwa Hell's Gate tuhote kuona ki ndui twenda thina wa fara no ko matire freedom wire andũ Hell's Gate marenda ni fara ciagire na okonde na thali turikie gwaka na maundu maria mangi mothe megie Wanjiku no matiathurire njukage guku kurugama hau kuina ona mangienyo na ngeina ni mekuria ka Virginia ajirie kuguruka. So right now turenda kwira kiama kia UDA waunde nyumba yao kuringana na udari si waunde nyumba yao macokanirire kuma party leader kinya guku kianda mete andu ao maheane majority leader maheana majority leader ithuĩ twendere na wĩra witũ no ndeto cia kwaragia cia maheni nĩ njũru muno ati nigetha mu divert attention ya mwananchi kuma kũ maundu maria mureka moru mukarehe maundu ma rating bill ndugamite haha ndeta minority whip wa kiama kia Jubilee ngitangatha rating bill ndirehetwo bunge mareka research ciao nigetha maturehere tuhitukie kana tuguithie oguo aria marauga rating bill ni hitukie no ngamahitukiirie kundu kungi na njuge ni tuthomithitio ni twatwaritwo training no aingĩ acio marauga rating bill kuona ni hitukie ri maigagira kirathi ndagika 5 makau oguo matiafuatire githomo kiria gĩathomithagio. So rating bill ndiokite bunge twetereirio na ithuĩ department yake atia mahitia maria department yekire ni kuruta ndeto icio no ria macirutire matiacirutire na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atia yagĩrĩire ona makanitha gutire handu machanjĩtwo ni gũkerĩka atia ĩrĩũka na nĩ gwĩkwo public participation kũngĩgaga gũthiĩ ũguo ri ndauga ũguo ndĩ haha mbere ya cameras na nĩ njũĩ nĩ national TV ya radio ngĩmenyaga ũguo nĩguo kuhana no andũ mambage gũtuĩria ti gũthia kwa MCA ũngĩ ũkauga kuhana no we gwaku ndũrario horo waku tawe mouthpiece yaku kungi reke kila mundu arũmbũyanie na gwake speaker ndari handu araingĩrĩra haro-inĩ ici we ni communication yarehagirwo umuthi ni ndona ni gũtuĩka ni ekurutwo na ndigũgĩciria ndinakĩigua tondu ndanakĩrekwo kinya make communication rwĩmbo rwa njĩrĩria ngwĩciria nĩ matigire mathondekerwo rwĩmbo nĩ Otieno Kajwang no magĩkoma rĩ tini ngako njugĩte makome ni Wanjiku uria mundu umuthurĩte akamũrehe assembly ino. Amarĩtwa njĩtagwo Simon Kamau Karanja kana Kamau Kamam kuma ward ya Kĩhingo. Niĩ reke njuge ndirĩ mũkenu ndĩ ta mũndũ ũmwe wacagũrirwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ andũ agwa kwa Kĩhingo na kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo itarĩ mũkenu nĩ maũndũ macio makoretwo magĩkĩka bunge kwa ihinda rĩa wiki 3 icio thiru. Gukoretwo kwina mafarakano ma UDA haria itaramenya nie ndi mumemba wa Jubilee kuma Kĩhingo haria mara affect nie nigetha ndutire muingi wa gwakwa Kĩhingo. Kiria kirandakaria ni ati umuthi bunge ni yahingo ni speaker na yahingo ni speaker ni undu wa uge na undu wa uge wake ni kuona ati nyumba ni atuika ndingithie na mbere ni undu wa kiama kia UDA. Nie kiria kiramakia muno ni ati nie for example data chairman wa committee tagwo Public Accounts na Investment Committee kwina report turageire kurehe guku bunge uhoro wa ramati wa mbeca cia andu aria maikaraga na disability andu aria methi muno kimuturire kuma gwakwa na Nakuru county yothe no manake hoto ni ati undu ucio ndungikika tondu bunge ni yahingo kuri na report ingi turendaga kurehe kuria mbeca turonaga itihuthirikite wega kwa mfano ta thibitari na kuria kungi kwari mbeca cia emergency citahuthikirio uria kwagiriire. Report iyo niyo turageire kurehe bunge na nigetha tuone tukuhinga marima macio atia nigetha hindi ingi gutikana korwo na mbeca ta icio iria ciagiriire guteithia mundu withi ni ciahuthirwo na njira iria tagiriire. Kurari na policy turari turehe ningi guku bunge nigetha tumenye mbeca ciaria matehotete aria me disabled ciriumaga atia na ni amari cigayaga nigetha na tura recommendete cigayagwo ni andu kuma mawodi-ini
tondu acio nio moe andu aria mena disability no maundu macio mothe matingikika tondu UDA ni aremwo gubanga nyumba yao uguo ihoya riakwa ni ati UDA bange nyumba yao na akorwo matikuhota gubanga maume tondu thina uyu wothe wagirire kurehera na kuu mahoteli-ini mbunge ina ciama tofauti ti UDA wika ina ciama nyingi muno including Jubilee kiama kiria giathurire uguo agikorwo matikuhota kuiga nyumba yao in order mathie makarwire hoteli ona kwina hoteli nyingi muno Naikuru ndimohe for example kwina mukawa witagwo Waterback no mathie makarwire kuu kwina ungi witagwo Reken no mathie makarwire kuu no bunge ndiatumirwo andu moke marwe tutumirwo tuke tuthondeke mawatho na tu represent Wanjiku no guo niguo twagirire gwika no tutingeka ati tondu UDA ni aremwo gubanga nyumba yao na to guku tu ni kuma national turona mathina ma UDA kuma national guka nginya guku county tugakirigwo UDA kario Kenya ni itha maremwo mehere wananchi ni mekumathurira andu angi aria mekuhota kumarutira wira wao. Asante.